Kuhitukira ndumiriri ya mwerekera uria wikiritwo kirore ni President William Ruto wa tariki 6 mweri uyu wa kanana, thirikari ni onete bata wa kuriha hathara ya ikuna nguraro iria ciumanite na mirurungano iria ikoretwo bururi-ini kumagia mwaka-ini wa 2017 iria ihutitie muingi ona kana maabitha a ugitiri. Mwerekera uyu ugite mihang'o ino igukinyanirio unyitaniri na wabici cia munene wa watho, ministry ya ugitiri wa thiini o hamwe na ministry ya kigina hamwe na honge ingi cia thirikari iria ihutanitie na uhoro uyu. President athukiire mutari wake maundu-ini ma gatiba Profesa Makau Mutua wira wa gutongoria mihang'o ino iria ibatie gukorwo ikinyanire thikũ-ini 120 iroka. Kennedy Onyango alikuwa tumaini yangu. Ikinya ria thirikari gutua kuriha ikuna nguraro cia mirurungano ni ta mahoya macokie kuri family nyingi iria itigitwo na irema cia kurwo ni andu ao na ingi iria cia andu ao gutigwo na nguraro. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.